Niinulie mkono wako hivi kwa sababu ya Mungu. Nichukulie tu kidogo microphone. Asante kwa Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya usiku wa leo. Niria leo bago gainio ni tugakoro handu ha. Bwana Yesu asifiwe. Ona tugitwire okore niguo kuri. Mwathani Yesu ayogoci. Ogwo kuri niguo kwabangitwo. Namshukuru Mungu sana. Naitwa Apostle Sammy na Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ujoge na kanitha itago EFG Empire Family of God. Tukorogwo kuria mwena wa Eastern Bypass. Gari yogo no nyende praise team moke haha ni tondu ndikwenda kwaria ciugo nyingi no hari ukiugo kwenda kwaria tondu umuthi ni gukurehe kigongona ine rasmi nigetha utungate Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kahoya ndungate yothe igukujitiriria maguta maguta manini tutige guku nigetha ndungate ino ndikarituhirwo ni uhoro thiini wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Amen. Ndungata o yothe iguku ndahoya o tuguto tunini nigetha ndungate ino ndikarituhirwo ni uhoro thiini wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. In the book of Daniel chapter number 1 verses number 7 verses number 1 to 7 Biblia yugaga Muthamaki Nebukadnezaru ni anyitire ndungata cia Ngai inya, imwe yetagwo Daniel, iria ingĩ yetagwo Shadrach, Meshach na Abednego. Na rĩrĩa manyitire agĩtũma mũndũ wetagwo Ashpenazu akĩmwĩra thiĩ ũnjenjerie andũ aya marĩtwa, thiĩ ũmacenjie marĩtwa matigacoke gwĩtwo marĩtwa macio. Danieli agĩtwo Beliteshazaru, o mũndũ agĩcenjerio rĩtwa rĩake na rũthiomi rwake. Kwĩna andũ haha macenjeirio rũthiomi na rĩtwa ndoka gũgũcokeria ũtukũ wa mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu apewe sifa. Maguta marĩa megũkũ ũtukũ wa mũthĩ nĩ magũcokia rĩtwa rĩaku. Take back your title in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Take your title. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ gwĩtwo Danieli onetĩtwo ũguo ndendire kũmenya, augire niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa na nĩ ndĩmũĩ ũrĩa angĩka. Niĩ nĩ njũĩ Ngai wa Sammy ũrĩa angĩka. Already Sammy ti ũrĩa mũĩ rĩu, turenda gũtiga twacenjia title ya Sammy tũmwĩte Sammy ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtambia moko maku na igũrũ ndagĩka ĩmwe tuge Sammy arocenjerio title ũkiuma haha in the mighty name of Jesus Christ. Twatangatha riri ũtarĩ wa kawaida, twatangatha maguta matarĩ ma kawaida, twatangatha mohako ũtarĩ wa kawaida. Torĩa Ashpenazu ekire mena Nebukadnezaru agĩcenjeria Danieli rĩtwa, agĩcenjeria Mishaeli rĩtwa, agĩcenjeria Abednego rĩtwa, makĩmwĩta rĩtwa rĩngĩ na makĩmũcenjeria thiomi. Kwĩna andũ me haha macenjeirio thiomi mũno, kwĩna andũ me haha macenjeirio marĩtwa mĩaka mĩingĩ. Ndatangatha tondũ ndungata ya Ngai Sammy no me haha gũcenjeirio rĩtwa na wacenjerio rũthiomi. Ngai arokũnengera rũthiomi rũrĩa rwĩ rwaku.
magutie nengero maguta magukima haha oya moko mako na iguru ndaugo nengero maguta macio kima haha ndatanga na maguta ma Efiraimu maria makirire maguta ma Manase ndahoya uingiririo muthenya wa rĩtwa rĩa Jesu. Take Efiraimu anointing in the mighty name of Jesus. Maguta megũtũma ũthiĩ mwaka ũyũ, maguta mekweheria mbara iria tũrakorwo nacio cioharũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbara cia gũbĩrĩria hingo ciothe, mbara cia gũtinda gũthitangwo hingo ciothe, ndaciharũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus Christ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatanga nginya mũraika waku ũcenjerio mwaka ũyũ, nengera mũraika mũkwarĩria na ihenya, nengera mũraika mũkwarĩria na ihenya. In the mighty name of Jesus. Ndũkenda mũraika ta ũrĩa warĩ na Ayubu akiire tucaikania kĩhoera rũtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatanga na nengera mũraika mwerũ, mũraika ũgũka na taito njerũ, we moko maku na igũrũ wega, mũraika ũgũka na maguta merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria gwĩka nengerwo taito njerũ, ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha ũthereme nengerwo na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus. Nengerwo na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus. Ndatanga Isaiah chapter number 54 verses number 3 to 4 is your portion, and it is by fire and by force. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Iko chini ya mwamba